Nĩ thaa 9:30 cia rũcinĩ barabara-inĩ nene ya Thika Road, accident ĩkahanĩka mwena wa Juja, ngari ĩgũthiaga na speed ĩrĩa ngananie ĩkaringa gakari kanini karĩa karutaga wĩra wa Uber na ĩkora. Ndereba wa Uber akabuata ngari ĩrĩa yamũgũtha na ndamenye nĩa arabuata. Ngari ĩyo ĩgakinya Kahawa Sukari ĩgate mwerekera na kũringa cuma cia bara na kũgũa mũtaro. Mwanake ũmwe wa nduthi akahĩtũka hau na arũme erĩ na mũirĩtu ũmwe arĩa mauma thĩinĩ wa ngari ĩrĩa yekire accident makamũrũgamia na kũmwĩra amatware thibitarĩ tondũ nĩ meka accident na matirĩ handũ hega. Magĩthiĩ gũkũra andũ makarehe thĩna na hau nĩho mwanake ũmwe araruta mũcinga na kũrathũkia rithathi ĩmwe igũrũ na makũra akarathũkia ĩngĩ. Thutha-inĩ hakamenyeka ngari-inĩ ĩyo nĩ hauma na andũ angĩ erĩ mohetwo moko na magũrũ na magakunĩkwo mothiũ nĩguo matikamenye kũrĩa marathiĩ. Hau nĩho borithi maroka na gũtambũra andũ aya arĩa marakoretwo mora thikũ 3 hĩtũku na makoretwo magĩethwo nĩ borithi na bamĩrĩ ciao na mationeke. Mũndũ ũyũ wa nduthi nĩagũtarĩria kĩrĩa kĩhanĩkire rũcinĩ na ũrĩa itoi icio cietharire na nduthi yake. Gũcia njũng'wa mwĩroreri wa Castro Media ngũhe ũhoro tondũ haha ti harĩa hathekagwo. Yes, thank you muno mwirori wa Castro Media, mwirori wa Paxson TV, nyeraria Murang'a, mundu uikaine ta Chuma Moto Media, DJ Soniem. Muthenya wa muthi twi guku kundu kiukaine ta Kahawa Wendani, kuria kugereketie gwikika mutino kana mutino mutino ukorirwo ukihanika muthenya wa umuthi utuku. Na turakorwo tukiaranĩria na andu amwe aria maragituika kana aria magikorirwo ringi magikorwo mutino-ini makiaffectwo ni mutino ucio, na tukimenya niki giguthiaga na mbere muthenya wa umuthi. Twina mutwarithia wa nduthi haha uguo. Uyu ni umwe wa aria kuratuika ati nduthi yake ni gukoretwo ithiĩte na ndĩrakĩmĩona haha ũguo, nĩ egũtũtarĩria. Reke karibu sana, twĩre wĩtagwo atĩa. No before that, Castro Media. Ngatho cia mwanya, ta ũguo Patson amwĩra, gũkũ twĩ mwena wa Kahũa, nĩ Kahũa. Ĩ, Kahũa. Yeah, na toka gwetha mũndũ ũyũ wa nduthi nĩgetha atwerethere maũndũ marĩa makũhanĩkaga, gũgĩũka gũkĩa rũcinĩ gathaa ka nduma. Mũtino ũcio uma haha Thika Road, na nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũtino ũcio, na nĩkĩo twakĩmwetha, ihinda rĩrĩ. Karibu sana gũkũ gwitũ. No nyende ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre wĩtagwo atĩa na nĩkĩ wĩkaga na ũikaraga kũ. Mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Mũrĩithi kana Mũrĩ, na gũkũ nĩkuo ndutagĩra wĩra na gũkũ nokuo mũciĩ. Gũgĩthiĩ gũkĩa ũmũthĩ kĩndũ thaa 9, nĩ ngorirwo ngiuma mwena wa Gĩthũrai, ngĩcoka Kahũa tondũ nyuma na customer, rĩu ndakĩmũ drop, ngĩcoka nĩguo ngorire ngari ĩyo ĩgwĩte hau mũtaro. Ndinakorwo ngĩmenya ka yuma na kidnappers, yani njangiri icio ciuma ho. Ndarũgama niĩ, no menya no ũrĩa ũngĩenda gũteithia kana andũ acio nĩ ma pretendire ũru mũno, moka makiuga atĩ hey, tware thibitarĩ, tware thibitarĩ. Magĩikarĩra nduthi, marĩkia gũikarĩra nduthi, niĩ no mũcinga ndĩraiguire. Kũragĩtuĩka atĩ ndaigua mũcinga ndĩra freeze. Mũndũ ũcio andũ magĩciria nĩ itherũ ahũra mũcingo aratathũkia rĩngĩ, acoka anjĩra tũkũre. Niĩ ndĩrakũrithia nduthi, tũgĩkũra ũguo ndakũra makinya merĩ acoka arahũra ĩngĩ. Tũgĩthiĩ tondũ kĩndũ kĩa mũico kĩratigĩtwo meciria manjĩrĩte ndĩmatware thibitarĩ. Haha mbere nĩ hakoragwo thibitarĩ ĩtagwo Lifeline, ndiendaga kũingĩra ho, ĩ ndĩrahũrirwo ikobi mũndũ wakwa ĩ, nderwo tiga wana nani anakuambia tunaenda hospitali, twende juu, twende Juja. Nĩ ndĩrarĩ na meciria maingĩ, ndarigagwo rĩu andũ aya rĩ, moka gũthũkĩria mũthenya, marenda kũnjũraga kana marenda atĩa. Aya, ndĩrenda wĩre werethere mwĩroreri wega. Nĩ wauma gũtwara customer nĩ Gĩthũrai, wauga Gĩthũrai, nĩ woka wakora ngari nĩ yeka accident. Wakora hena andũ thĩiniĩ. Rĩu ndĩrenda werethere ka scenario kau o kahora. Nĩ andũ acio gũkũ approach kwao na gĩcanjama kĩu gĩkũhanaga atĩa nĩgetha ũkorwo nginya ihinda rĩu ũkinyĩrĩre ihinda rĩu rĩa kũmakua na kũmatwara kũrĩa magũthiaga. O kĩndũ kĩa mbere as in ndinona andũ thĩinĩ no, no ngari ĩrarĩ hingũre mĩrango. Yani ndigũkwerethera ũrĩa ndĩramenyire after, ndĩrakwĩra scenario-inĩ ĩyo. Koguo ndi as in ndirarũndĩte he kaũndũ gekĩte. Ndakwĩra kĩndũ kĩa mbere andũ aya marokire magĩ pretend ndĩmatware thibita. Mauma madereba ma ngari ĩyo kana nĩ ũkũmenyaga andũ arĩa othe mauma ngari-inĩ ĩyo kana? Aca, aca, ndiramenyaga. No ĩyo ndĩrakuĩte nĩ mĩkora. Nĩyo ĩra kidnapĩte mũthuri ũcio. No ndinakorwo wa kũmenya. Mauma andũ aigana aca arĩa ũkuire? Marĩ mũirĩtu ũmwe na anake erĩ. Koguo inyuothe mwĩ nduthi-inĩ muma andũ ana? Tũrarĩ andũ ana. Aya, nĩ mwakũra, nĩ wamatwara, wacoka wathiĩ atĩa? Itanakinya harĩa Kawasukari mũico, nĩ harĩ petrol station ĩkoragwo hau. Ndĩra rĩu rĩ, niĩ haha ndingĩkĩra, tondũ ndakĩra haha, ndingĩmenya na kũu mbere ũrĩa kũngĩha. Ndathiĩ ndĩmaingĩrĩtie betũrũ-inĩ thĩiniĩ, niĩ ndĩrabangĩte kũmarũnda, na ti atĩ ndĩramarũndire, niĩ ndinagwa. Ndageria kuga mbu hau no andũ mareciria no anga ndĩrarĩ mũgũrũki, tondũ matina react, andũ acio matina react. Marokĩria nduthi, by the way andũ arĩa nĩ andũ daring mũno, marokĩria nduthi, marageria kũhũra mwaki rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ngwĩciria ĩrarĩ na overflow, no nginya ĩkorwo, nduthi ĩngĩgwa nĩ ĩgĩaga overflow. Rĩa gatatũ ĩroya, na andũ acio maragĩtuĩka a gũkũra, no matanakũra rĩ, hau mũico wa betũrũ rĩ, nĩ harĩ nduthi ingĩ ĩkuagĩra hau. Mũndũ ũmwe nĩ ageretie kũmahĩngĩca, maramũtathũkĩria mũcinga ũngĩ. Andũ acio nĩ marora na maratuĩka a gũthiĩ. Niĩ ndĩreroragĩra nduthi yakwa ĩgĩthiĩ ũguo. Haya, wagũithia nduthi, nĩ wagũithia nduthi, wagũithia nduthi nĩ gũtiga ũtigire nduthi wamba wehera? Ĩĩ, ndamba ndethara. Ĩĩ, ndamba ndethara. Na hĩndĩ ĩno kũmakuaga rĩ, ndũneka atĩ, ndũnona mĩcinga wamba weke atĩ wĩcirie rĩngĩ ũre? Mwanake ũcio nĩwe ũrarutaga mũcinga mũno, no ngwĩciria othe marĩ nayo. Rĩu gũcokire gwathiĩ atĩa wauma hau ũguo nduthi yaku yathiĩ? Thire o borithi. Borithi ĩrĩa yuma hakuhĩ hau yuma Kawasukari kwa Felma. Ndathiĩ nda explain maũndũ makwa ndaheo OB. Nduthi yakwa nĩ ya rũni. Koguo immediately ndahũrĩra emergency number ya andũ a rũni na ndĩrahota kũmanyita. Ndamera ũũ no nduthi yakwa nĩ yaiywo kĩ kĩ. Kwanja nĩo maratũmire menye harĩa ĩrarĩ. Ĩĩ tondũ nĩ ĩrathiĩte ndagĩka icio nini nĩ ĩrakinyĩte Kimbo. Na ndĩrerwo nĩ ĩrũgamĩte. Koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrokire hakiri-inĩ, andũ acio nĩ marengekeirwo nĩ maguta. Economy ĩno tũtirekĩra maguta maingĩ. Koguo nĩ moke mena ujanja. Ĩni. Haya, kĩrĩa nduthi yaku yathiĩ rĩ, mahota gũkũra nayo rĩ, nĩ ũcokire hau scene-inĩ wone kana nĩ kuma na andũ angĩ ngari-inĩ ĩyo, kana gũthire atĩa, kana ũmenyire atĩa after that? Okay, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Ndarĩkia kũriboti rĩ, nomenya connection ya borithi na borithi obvious. Ndauma station njĩrirwo njũke harĩa scene yuma. Na ndacoka, rĩu ndacoka rĩ, nĩguo menyire atĩrĩrĩ, hĩ hauma na mũthuri ũgũkidnapĩtwo. Na andũ aya nĩ kũgeria marageragia kũra. Na mũndũ ũyũ nĩ atigĩte agũtha ka Uber. Rĩu Uber nĩyo ĩramũteng'era. Ĩĩ. Mwenye Uber onake rĩ, onake ndareciragia ngari ĩno ĩna ekinaĩ, no arendaga arĩhwo. Nĩ kũgũthwo. Ngwĩciria hau nĩho maralosire control maraingĩra mũtaro. Ĩni. Rĩu ũmwe hau gũthiĩ gũcokire gwathiĩ atĩa? Kama kawaida ndigĩthire tũthire DCI Ruiru tondũ ngwĩciria kĩrĩa kiuma hakiri-inĩ cia borithi nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ateithirie mĩitũ kũra but ndiuma mentality yakwa, as in niĩ ũrĩa interrogatirwo rĩ, njugire ũrĩa niĩ njũĩ. Yeah. Ĩ nduthi yaku ndũneciria ũhoro wayo gũthiĩ kũmĩrora? By the way reke njuge andũ arĩa mena rũni rwa nduthi ĩno nĩ mareactire very fast. Alafu kwĩ kĩndũ gĩtagwo Kenha Super Highway Patrol, kĩndũ ta kĩu ũguo, onao no mateithirie. Yeah. Aya, wathiĩ rĩu nduthi yaku rĩ, ũmĩrikavire atĩa rĩu after maũndũ macio mothe rĩ? Ũrikavire atĩa nduthi? Reke njuge niĩ nduthi ndeirwo nginya Ruiru police station. Nĩkuo ĩngorire. Kũu. Tondũ he andũ ma already ma yani walikuwa washa take nini charge hapo mali ilikuwa kimba. Yeah. Wow. Mwĩroreri, ta ũguo ũrakĩona, nduthi ĩrĩa tũrarĩria ũhoro wayo nĩ ĩno, githĩ ti ĩno? Ĩni ĩno nĩyo my brother aronete ta ona kawĩra ga gũtwara andũ thibitarĩ kana kũmakinyia harĩa marathiĩ, kumbe andũ acio mauma aici, kidnappers. Na ngwĩciria cira ũcio no ũrathiĩ na mbere na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra nĩgetha tũmenye ũndũ ũrĩa ũrahanĩkire, tondũ kũringana na riboti iria twĩ nacio, riboti ciĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ atĩ andũ acio nĩ marakidnapĩtwo ta thikũ 3 na rĩu marathiaga makĩheana akaunti ciao, makaruta mbia, andũ acio makaruta mbia. Rĩu ndiũĩ magũtwara gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ. Ya ndiũĩ Patson ũkuga atĩa ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio. Ya ũguo nĩguo ngũiguĩte ona ni kaũndũ ta kau, atĩ marahũragĩra andũ ao thimũ, marakidnapĩte andũ acio, magacoka makahũrĩra andũ ao, maroya namba, marahũrĩra andũ ao thimũ makamera matũme mbeca iria citarĩ cirekĩrwo mũkonde nĩ mbeca cigana marakorwo magĩtia family, no kũrĩ ona mbeca cirambĩtie gũtũmwo. Ũguo nĩguo njiguĩte, no nĩ tũragĩthiĩ na mbere gũthuthuria ũhoro ũyũ nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ ũrĩa magĩikarĩte ĩni. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa kidnapping ĩyo. Yes, ndiũĩ Ya, na nĩ tũkuonete mũndũ ũgwĩtwo Lois Kima postĩte, Nĩguo. ngwĩciria one of the victims a kidnapping ĩyo, kũrĩa mwena wa Facebook. Koguo na ithuĩ twakĩenda kũmenya kũrũmĩrĩra. Ngai mwega, kũringana na post ĩyo na maũndũ marĩa mathiĩrĩra, andũ acio me very safe, acio makũ kidnapĩtwo. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩ update our viewers ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere kũu mwena wa Juja. Yes, na yeah. Tũrĩkĩtie mũndũ wa nduthi no atwĩre hihi we arenda atĩa tũkĩrĩkĩrĩria, kana nĩ atĩa angĩenda kwĩra thirikari kana angĩenda kuga atĩa. Mĩthĩ securities ĩ thĩ mũno. Mani andũ aya no nginya matũrore. Mongerere security. Security nĩ muhimu kwa kila mũndũ. Na maũndũ maingĩ nĩ marahanĩka, andũ nĩ marakua ikuũ ingĩ ona ndũramenya nĩ atĩa. But the government nĩ yagĩrĩirwo gũ take part, nĩ yagĩrĩirwo kũ improve security. Matikerore o, matũrore ona ithuĩ. Onokorwo tũtikĩrutaga nyingĩ, no tũragĩkũria economy. Yeah. Aya, no ngũrie kĩũria gĩkĩ, tondũ we nĩ ũrutaga wĩra ũtukũ wothe rĩ, ũhotaga atĩa kwa identify customer ũrĩa nĩ customer genuine, na ta rĩngĩ nĩ ũrĩ wekora gĩko-inĩ ta gĩkĩ o rĩngĩ wĩ wĩra-inĩ waku wa nduthi? Kĩndũ kĩa mbere nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, no ũ avoid gũkua mũno mũno njamba ta igĩrĩ ũguo, no ũ avoid mũno. Kĩndũ kĩngĩ, he customer itabicanaga bei, ũngĩkaigua mũndũ ndarabicana bei, ũcio nĩ mũndũ e after kĩndũ gĩaku, atĩ wamwĩra bei yothe akauga sawa wetwe. Mũndũ wĩna bagabaga nyingĩ, yani mũndũ unsettled, yani akwe maũndũ bote rita rĩmwe, yani arenda gũkoroga koroga hakiri. No nginya kĩndũ kĩngĩ, geragia kũrora andũ maitho-inĩ ũkĩmakua. Nĩ ĩkũhea a memory of mũndũ ũcio ũrĩa ahana kana maũndũ marĩa areciria. Ũkahota As in, kũmũthoma. Nĩ ũkahota kũmũthoma. Yeah. Na ũkagĩa tu mwĩhoko, as in, Ngai nĩwe ũtũgitagĩra by the way. No wĩke maũndũ mothe, no Ngai nĩwe ũtũgitagĩra by the way. Yeah. Okay, ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau Patson. Nĩguo, nĩguo. Ciugo ciaku cia mũico. Kiugo gĩakwa kĩa mũico ingiuga tu kuma gũkũ kũndũ gũkĩũkaine ta Kahawa Wendani, nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩyumĩria ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno, na kũngiumĩra kaũndũ kangĩ kageni no nginya twĩkũmenyithia. Ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo, wĩikare hau ũkĩrorera Castro Media, Paxson TV, DJ Soniem na Nyarari ya Mũrang'a, nĩ tondũ nĩ tũrakũrehera maingĩ megiĩ ũhoro ũyũ. Handũ-inĩ Paxson TV kuma gũkũ kũndũ gũkĩũkaine ta Kahawa Wendani, niĩ njĩtagwo Paxson Chege Wangunya. Handũ-inĩ ha Castro Media niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, kwa heri, tunawapenda sana. Kabisa, asante sana. Thank Mũgĩkũyũ oigire cia mũici nĩ 40. Mĩitũ ĩno thutha wa gwĩthara na nduthi yene marakinya Juja ĩgathira maguta makora na kwĩhitha nyũmba ĩmwe Juja kũrĩa borithi maroka na kũmaikia ngono. Ndeto iria citarĩ njĩkĩre mũkonde cikauga mĩcinga 6 ĩkoneka nyũmba-inĩ ĩyo. Itoi icio igakĩnyitwo na gũtwarwo ceceni ya Juja, na hau nĩho tũracemania na arĩa makũnyitĩtwo mĩgwate na nĩ ũndũ wa trauma na makaremwo kwaria kamera-inĩ, na tũkarĩkanĩra nao tũmethe mũthenya ũngĩ mahurũka na meciria mao macokereria. Mwĩroreri wa Castro Media, tuĩka wa gũ-subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ĩyo ya rũgano rũrũ rwa andũ aya maranyitĩtwo mĩgwate ũkorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera rũgano rũu.